Audition yake ambiriirie atumenye haria waki kana uhoro wa mitaratara na mifango ya waki wa kiharo giki ukinyeiria hagu ikinyera riu tugitereva ni mundu gwitwo Simon Ngure akuma kuria county-ini ya Nyandarua. Thirikari ya mbere ya kaunti ya Nyandarua yanjĩrĩirie waki wa kĩharo kĩa Olkalau Stadium mwaka wa 2015 na ona thutha wa mamirioni ma mbeca kũhororerwo tabarĩra-inĩ ĩyo nĩ yarũgamire. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ magĩtigwo matarĩ na wĩkio tiga kũhũthĩra iharo imwe citakinyanĩirie ikĩro ta kĩharo kĩa injinia. Kĩrĩa kĩwanja gĩkĩ haha thĩinĩ kĩhana ndemu ĩkahũa maĩ, ũguo nĩ kĩmomoku kĩna magutu kina beca no ndungimenya kuria ciaroririo riu maundu ni mathukite muno uhoro wigie mithako guku thiini wa Nyandarua tondu nginya iharo gutiri nikio kiharo gitu kiria kinene muno kiria ki under construction. President William Samuel Ruto ni okire na gika pronouncement akiuga kiharo kiu ni ego take up nigetha tutigirire ati kiharo kiu ni kiagirira na ni turehoka na ni tuonete ona governor akifuatirira nigetha tuone ati kiharo kiu ni kiagia na uigirereki kana standards iria ciagĩrĩire. Aikari a Nyandarua maugite hari na bata wa naihenya kugacĩrithia iharo cia Nyandarua na makiria kiharo kia Olkalau niguo nari mbeũ njĩthĩ mone gwa guthakira. No ni undu wa kwaga iharo ona kwaga facilitation ati gutire mundu o no mwe ukihota kumira a facilitate anake mathi mahure tondu mwanake rathia kahura mubira na hwaini ringi ni akwenda guthie kuria ena family agathia kauma o atari so no hoyo na county government ithondeke camp ku iharo-ini make na mathondeke camp kundu andu marithiaga guturino na kuhura mubira na at the end ni marionaga mushara. Mucoro wa kiharo kiu wari ati wona kiarika kiriiganagira andu 30,000 na ikiro ciakio gukinyeria cia kimabũrũri niguo kugacĩrithia mathako kuria mwandiki ruhonge-ini rwa mathako Nyandarua Edward Kigo augite ni marĩire mitaratara ya kugacĩrithia iharo citiganite cia Nyandarua to identify the iharo ngũrani thiini wa Ndaragwa twina kiharo gitagwo Mutanga Stadium kiria turakorirwo twarikia guthondeka na ni kiharo kirahuthika. Kiharo kia Oljorok Stadium thiini wa budget nigetha tutigirire ati kiharo kiu ni giekirwo perimeter wall na ni kia grade wega nigetha twikagira mathako maitu kuu na nokuo turatanya ati ni tugwikira finals cia governors tournament cia Kiaria Badirisha. Twathie mwana wake na gofu twina kiharo kia Ndonyo Njeru kiu nakio nikio turaka Dias na tugikike Revolin. Gucerithirio gwa tabarĩra ĩyo nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyandarua. Ũkĩririkanwo atĩ ona kĩharo kĩa injinia kĩrĩa president eranĩire atĩ nĩ gĩgwakwo gĩtirĩ gĩakwo ona gũtuĩka mbeũ njĩthĩ nĩ mahĩmbĩirie mathako matiganĩte o tiga mahenya ta ũrĩa gũkoretwo na hau kabere gũkũ Nyandarua. Tari ũngĩũka kĩharo gĩkĩ kĩa injinia nĩ ũgũkora kĩharo kĩu ona ũrakora kwĩna gurufu ta ithano ira kwina tuhoni tunini especially mahinda-ini ma githomo kihingitwo ri urakora kwina tuhoni tunini kwina tungi tunena nene kwina anake angi anena nene aria matakinyite guthaka ligi-ini a ma secondary na ona ni makinyite riu kuingata anake aria makoragwo magithaka mubira. Kugacĩrithio kwa iharo citiganite cia mathako gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ ũmwe mũingĩ ũrenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwĩkĩrĩra na njĩra nene nĩguo narĩ andũ mone gwa gũcamanagĩria o hamwe na gwa gũthakĩra. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Wega muno mundu gwetwa Simon Ngure ni undu wa riboti iyo yaku kuma muno cio wa Nyandarua na mwiroreri no ndathi na mbena kwamukira ndũmĩrĩri yaku igie maundu ta macio ta kiharo ta kitaririkana na nikio tukoragiririo uhoro ucio uhoro wa kiharo ni horo urehete thina ati nginya timu ya mubira wa maguru Harambee Stars irathire guthakira ngucanio cia mabũrũri ma nanja na etagwo engine kana engine mumetaga Egin we no rĩrĩa ũkũigua ũrĩ inspired ndagĩka ĩyo gũkiuga nake mũndũ akĩmenya nũ nake ũrakiuga nĩ kocha wa Harambee Stars kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey. Hĩndĩ ĩmwe agĩcokia ciũria mahotetwo ngucanio cia AFCON qualifiers cia 2025 iria sadly tutigakorwo tugiparticipate mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Nĩ aheanire gĩtũmi kĩa gũkorwo atĩ timu ya bũrũri irathakĩra ngucanio ciayo cia mũciĩ nja wa bũrũri na nĩ akĩũragio kuma bũrũri-inĩ maingĩ ona Namibia na Zimbabwe mathakaga ngucanio ciao nja wa bũrũri na o rĩngĩ tũkuona nĩ marahotire gũkorwo timu ta Zimbabwe ĩkĩmanage gũkorwo kana ĩkĩgata tigiti ũcio kana mweke ũcio wa gũthiĩ World Cup. Koguo thĩna wa iharo bũrũri-inĩ na infrastructure nĩ thĩna umĩte o icagi-inĩ matũra-inĩ maitũ
gwakiambatira uguo oyo kaginya gikiro gya kimabũrũri nikio turakiona tugithinika ithuothe na riu ona ihoya riakwa ndita mwandiki wa mohoro ma mathako makiria muno kuri ginya atongoria aeru aria mokite matura-ini aria turerigirira gukorwo magicagurwo thiini wa ituro itiganite cia FKF kiamaini kia mubira wa maguru matigirire ni marutithania wira na thirikari mone ni atia uhoro wa iharo ukurorwo icagini ona tutirete iharo cia ikiro cia CAF anake na iretu maretie o iharo itekumakurura maguru itekumahe iroru hariria mathi gutengera kana guthaka maria ndo iharo jigananu ciina goal post na kundu ringi magigicenjeria nguo indo iharo itangihuthira mbeca kana mamilioni maingi ma mbeca actually kuringana gura igana na kuongerera ndirongerana tugucoka uthi kwi mundu gwitu bare minimum yagio ko kiharo takira ndiro ni kia Embu bare minimum every county yagio ko na kiharo takira bare minimum yetu ni the best but bare minimum iko kiharo takira nigetha ona athaki makaigwa marathakira handu matekugia na injuries na mundu akegwatie taru ni thoni muno by the way tukia guthie African Nations Cup na tukiaria ma group yo twahetwo tindi tugakora na anizia group ukireyo in fact that's true na gwiciria hakwa maoni makwa ingiuga atiriri ni onanetie ati bururi yo twina thina wa iharo to guku gikiro-ini gia gibururi indigia nginya kuria matura-ini but ngirifa story ya Nyandarua yo yekwo ni Simon Ngure I think waki wa kiharo kiu uragokiria goodwill ya teti tondu governor wa mbere etagwo Daniel Mwangi Waithaka Mwangi niwe wanjirie kiharo giki 2015 akihura miaka 5 akiuma kuroka governor Kimemia na akiarauga ni eguthondeka kiharo kiu ndagithondekire riu tha ici badilisha ni uraigua CEO wake wa mathako ni areranira ati ni giguthie na mbere gwakwo na ni gikurika so I think Nyandarua ni kuri gathina tu kanini ko tongoria na kwaga goodwill yo tondu tariu yo ni miaka 15 Nyandarua no ni rona Gladys Wanga aingira kuria Homa Bay aninire tu mwaka umwe Karaila Odinga Stadium na githakagirwo nginya ngucanio cia rigi so I think Nyandarua ni goodwill raga na pia nginya guku national ni go blame thirikari na federation kwaga kwaraniria because riria thirikari yahinga Nyayo na Kasarani FKF ni yamenyaga he ngucanio iroka cia World Cup na cia CAF qualifier mugore ndira iratiriri andu ara marathurwo makaheo wira wa gutieka sports CCMs kuria mashinani ni mekwenda mundu cio akoragwo ena riciria ria mathako tondu na tonginya tutirario nginya ngirora kiharo nginya mandu ta indo mathako ma dati sometimes githijugaga atiriri CCM ri ndangihota gwika undu atari na goodwill ya governor so governor agikora ingira giturwa-ini atari na vision ya gukuria mathako ri ona waziri wake utiri undu angihota gwika not a national government president agikoda na vision na ndari na itanya ria gukuria mathako kana gukuria tabarira o yothe waziri wake ndangihota no njuge atiriri point iyo njuge ona athathani gukorwo ringirwe no wage mahinya we personally kana ginya mbeca cia yuka undu oro wothe ni agirirwo we mwenyewe ningi akorwo na understanding na know how ya mathako agavana no akimwire ati ndire na ni ngoga mbeca nyingi cia guthondeka kiharo gia Karaui no nyone twarena no tuthondeke twarena anake mathakage ndati twikire ho anake magihura ngundi kana mathake kabadi kana mathake volleyball no ru wina minister kana CC wa mathako utara understand in some of those things that no mudir na tu na mbeca ikigena kinini na muthondeke iharo ciguteithia mithako ingiri igukoro kirigethina kinene thiini wa county kia mwico tondu mathina ni maingi muno nigetha tuthie undu ngiri what next for Harambee Stars what next na engine frat ni mona tego survive ndona thika hindari tari ya makochi kwiro thecanja ndona thika mundu ria rero thecanja niki hinda gia guthecanja ona ngwiciria mundu gwitwo minister wa mathako bururi-ini Kipchumba Murkomen we nerekitie kumuthecithia nja akiuga ministry by the way ni iri na mandate so niwe kihea mundu wira tondu ni nyumura akimuriha koguo we hake arauga ngirimitire mekiranire na mundu gwitwo Firat ni ya gutigirira ati ni agatithia bururi kana Harambee Stars tigiti wa guthi wa AFCON ya 2025 na ngikorwo ndagakorwo kihetithia bururi ku kata tigiti wa AFCON 2025 ni magakorwo makieheranirwo riu niguo arakimuragia uguo niguo agreement yake ugite akoguo araki expect akorwo akiohamirigo Festus Star ora turero mulifikiria kizungu yenyu itawapeleka AFCON matukumie tu Tanzania but huyu jirani atupendi but sometimes I agreed for the first time you know tariu siasa Tanzania na Kenya ni mokanagira muno but this time round I supported them because ithuĩ tũmahotaga tu na kũmera matiũĩ gĩthũngũ no gĩthũngũ kũ ithuĩ tũraria rĩ tũtinathi AFCON Hoja maraiga gĩthweri kĩao rĩ maraturus jirani kafikiria kizungu itawapeleka I saw that post na kũrakana muno but I think when we danathi Tanzania ndaikarĩte I remember but I think nĩ ndonire passion imwe nene muno kũu kuma kũrĩ kĩama
kia TFF gya ku Tanzania guko guo nginya arugamiriri riu taria tuguthura NEC members a FKF guku bururi-ini na kiu gwiciria nikio kiraga guku Kenya na ithuĩ Kenya kaingĩ nĩwonaga ithuĩ tũcambĩkagĩra timu cia Ngeretha. Ndiũĩ kana nĩũronire game ya Tanzania na Guinea ũrĩa kĩharo kĩraihũrĩte. Kĩharo gĩa 60,000 kĩraihũrĩte gĩothe. So I think ona ithuĩ fans nĩtũgũbatara ona ithuĩ tũthake role itũ but tũtongoretio nĩ arĩa maranyita itemi rĩa kũramata mũbira wa magũrũ kana arĩa manyitĩrĩire itua cia kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrarora ithurano nĩ teithĩkĩte cia macinani cia mobira rĩu cia FKF atongoria a makaunti nĩo mũikarĩri gĩtĩ mũnini wake mwandĩki na mũrũgamĩrĩri wa youth na atumia ũndũ ũmwe na mũigikĩna icio nĩ tũrĩkĩtie na maũndũ mothe makarĩkĩrĩra wega Nyandarua nĩko ciambĩte gũkwama hanini ũndũ wa gũkorwo igĩcokerwo nĩ ciathire na mbere mũthenya wa Jumamothi thiru na rĩu makĩrĩ na atongoria erũ rĩu tũragĩtanya tarĩki 7 Dithemba niguo gũkorwo gũkĩrĩ rĩu no horo mũhiũ nĩgũkorwo tũgĩcagũra arũgamĩrĩri a icigo iria 8 tugaga cia gĩbũrũri icigo iria 8 twetaga the provinces cia tene ũndũ ũmwe na gũgĩcagũra president wa kĩama gĩkĩ kĩa FKF gwĩtungata thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩna ĩgĩũkĩte na tũgũkĩhoya atĩ gũtigũkorwo na macira igoti-inĩ tũtigakĩona atĩ rĩu ningĩ ũhoro ũcio nĩ wacoka gũkorwo ũgĩkĩrũgamio twĩkore tũtanyĩte gũkorwo nĩ ithurano tarĩki 7 cia gũkorwo ikĩhanĩka no gũkenania atĩ FIFA nĩ yarutĩte watho ĩkĩra FKF ana thikari gutigirira ithurano ni ciatabanio gukinyiria muthia wa Dithemba ya mwaka uyu niki kiratuma ithurano cia mwaka ucio guciriria andu aingi uguo mundu gwitwa Festus tondu ni iguciririe a lot of attention zitatene hindu ngitwa ona mundu atindanagirira I think kurigana haria fuatete kuma 2016 ri ni ikoretwo ikiguciriria but no uria cia mwaka uyu ri ni transitional ni taru Nick Mwendwa ri ni ararikitie miaka yake 8 that's why I'm putting it in quotes tondu nona no aravaita so ni transitional gwiciria that's why igithurano kia mwaka uyu kiraguciririe andu aingi muno tondu each and every person nenda guka kurehe idea ria nayo neke wega maybe gukira uria Nick Mwendwa arakoretwo agika yes na ni wageje ni mundu mageje muno mbere gutwo Benson Munana wa Fahari Homes arajira atiriri ni arakena ona ndarendete mathako no kuringana uria araigwa mugicira horo wa mathako agakena muno ngira gukora Roshin Stadium na no sponsored by the way ni tutigethura kugia na sponsor wa bitika iharo-ini bado nigwa ni kwata sponsor no ria na ithwe tukuhe handu ugikiga kinunyiria gyaku haha na nigiguka wega na maundu magirire muno ona mundu gwitwo Kagunda Kevin ri unake arauga ni aratwirorera ni arakenio muno ni tabarira tukanyangie hapo kabisa ni atomba twikire tugicokereria ri he undu tuhaririirie no iraini-inĩ ĩyo ya ithurano bado twĩna ũmwe wa arĩa maramereria matagiturwo kia NEC member kana mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kia Nairobi region bwana Isaac Macharia Wambui akĩrĩ thĩinĩ wa studio tũko tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha tuigue mĩbango yake arabangira Nairobi atĩa Nairobi nĩ kĩmwe kia region iria atũngiuga cirĩ na taranda nyingĩ makĩria nĩ ũndũ wa icagi na rigi nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno cia atongoria matiganĩte tũkwenda kũmenya mũno mĩbango yake nĩ atĩa na gũtigĩrĩra atĩ rigi icio na maũndũ macio mothe mekĩka wa Nairobi ri muthia wa muthenya ati ni maguna muthaki ta muthaki kiumbe na athaki na taranda ni ciathi na mbere na gukiandanduka na gukira nginya makiria asante mugucokereria nake twikire kitambo twikire mwirori urathi na mbere na kuria tabarira ya bitika iharo-ini tabarira gukagira muthenya wa Friday muthenya toyo kwanjiria thaa 2 nginyagia thaa 3 cia ruciu tena Festus Lango mugure wa Karuiro undu mwe nani Njoroge wa Githĩnji ni turacokereria thutha kaire gatari kuraya thengio muno mwiroreri wa Inoro TV twacokereria nigetha tukorwo tukirika thiini wa direct muthenya wa umuthi tukinyita ugeni mundu ti Isaac Macharia Wambui uria uramereria giti kana aranda ugicagurwo ta murugamiriri wa gicigo kia Nairobi muthini wa muthako wa maguru kiama-ini kia FKF agunyita ugeni bwana Isaac ni wega muno karibu sana mucio tuginotana na gukwa Inoro TV asante sana na ru no ngiende ukimenya Nairobi ni mwe icigo iria tugaga ikoragwo na talent nyingi muno ona thaki ingi aria tuonete magicangarana na magikura aingi nira tuonete makiuma ginya thini wa slums riu we giturwa giki urenda ndiwe we uratubangira ta Nairobi na makiria muno ukirorereria thini wa taranda iria ciri thini wa gicigo giki kia Nairobi
Undu wa mbere ngomba kuga nie njereirwo Nairobi itura ria Kawangware na guthoma gwakwa ndathomire ni scholarship kuma primary secondary ona college ona wĩra ũrĩa ndutaga ni undu wa muvira kindu kia mbere githukitie development ya muvira Nairobi ni leadership andu aria mathuragwo tore uthuritwo nek ndagika ino Nairobi hati undu ateithagia athia kuhonia nda yake Mokoro mukiari uhoro wa iharo Nairobi iharo ni problem ria ririkana tene twari na iwajata cia Nairobi Hospital Kenyatta Hospital ciakirwo building kundu gwothe riu ni manyumba cirakwo ugakora iwanja ni cirahota citirahuthika ona hanini undu ungi ni sponsors aingĩ nĩ morire mũno nĩ ũndũ wa corruption iria ĩ federation-inĩ na sponsors nĩo marihaga mbeca kurehe mbeca within the football fraternity nĩ morire mũno na ugakora ningĩ ona indo icio ciaheanwo maheana indo ta mivira ciaheanwo andu mathia kwendia matithicikinyagira stikinyagira timu-inĩ twina ũndũ ũngĩ wa technical ni uria urakora ciana ni cikwenda ma coaches capable good administrators psychologists therapists na ugakora gutire that empowerment irahuthirwo ni federation ningi no njuge ni kuma shurumete a lot of different people mabite guthondeka tutimu tunini na makajia guvundithia ciana no ucio mwana amuvundithia na athondeka ciringi 3 ri ndai na direction ya kuria aratwara nionaga aciari ni maratwara ciana nga academy no ru mwana ucio athi academy ri what is that after the academy wakora mwana ucio ni anjirio kwanagwo muno no kindu kinene muno ni FFKF iria ikuo itongoretio ni Kimwendwa ni athugumeire muvira witu wa grassroots ni athukirie maundu mothe ni undu wa kwiyenda tondu kwiragwo FKF is Nick na Nick is FKF yes na ni wahutia handu hega muno hau hegi uhoro wa aciari gukorwo magitwara ciana ciao thini wa academies kana uhoro tuonaga wa ligi cigoka igathondekwo ni ateti igathie ta mieri iri kana mieri 3 na igacoka igathira ugikorwo ni guthukirwo kana ni ugucagurwo wita murugamiriri wa Nairobi ungirutithania atia wira na gutigirira ligi ici ni ciabangika wega nigetha ati taranda kana athaki aria marakioneka thini wa tournament ici ri matigucoka matuika akurira thutha wa tournament ya thira korwo ni ya mieri 3 atetina ando sponsors engine meka wega gukorwo na tournament tondu ni mahota kwirutira onoko ni politics cio mareka no ni ndaingirata ne kwa Nairobi ni nguhota gukwaraniria nao na tukorwo na undu tungiaraniria nao na tukorwo na calendar of events of all tournament tono ndirikane demoni ni tothaka kikombe getagwo ma handicap dagureti na ikombe kiu giokaga ligi ya thira na guku mwena wa Pumwani gukorwo na Coast Bureau gikombe kiria giturite kirehete athaki ingi muno na gutura taru president witu ni akorwo na tournament itago Stream Hussein extreme sport niyo yarutire athaki aingi muno no guikara nao mwarie nao na some percentage ya tournament yo besha 5% ikigiraga kigina-ini gia ku develop the local football, the grassroots football. Okoro muviro rathakwo constituency ya Embakasi East tukaria na mweshimi wako 10% rekethie ku develop football administration ya football na oko ni awards awards iria ciraheanwo tukamenya awards iraheanwo ithie etethi athaki directly ni kuheanwo milioni 1 kwina athaki 30 ni ati ungimateithia in future no moere medical no moere insurance no mekirire sako-ini no maberie na ona takawash maundu maingi maria mangihota gutwika ni makota kuona besha kiuria kigigi kodi nakyo ni kwenda kumenya role kana wigiririki muno munene wa murugamiriri wa gicigo tugeta gicigo giki kia Nairobi uria angihota kuruta wigiririki uria athukirwo ni kiama kia FKF atari gutwika ati hindi ciothe we ni wa gwitikirania na maundu mothe maria president wake arenda ta kwa muhiano ru tugeta kainda-ini gaka ringi NEC member aria meho ni matwikite ringi matingiota ukararia uria mundu ta Nick Mwendwa the president currently arenda role yaku ta NEC member ya uigiririku waku ni uriku na we no hoti wa kurugama we kivia ko hatari kuga kana kuraba stamp maundu mothe maria president waku angiandikithia
ni ndirathi federation gathondeke mbeca ndina biashara ciako ngorwo na company ta Bob Security na ndina maundu makwa ndirathi gutungata tondu ndi sponsor wa team itago Soccer Sisters ndinege etagwo Kabara ya kuria Murang'a gwitu gicagi view na ndinege etagwo Makobora ya Dagureti ni ndirutaga mbeca ciakwa na ni ndwi ruo wa mbeca na ndirathi federation ati kuhoya ndirathi federation kurehe policy ni ngoragwo ndi wa kiama governing council ya Kenya Security Industrial Association de mutongoria wa kanitha wa Catholic ndina integrity yakwa ya kumenya atiriri ndirathie ku ndrenda go change the football ni ndathomaga secondary da sponsorwo miakena itakuriha school fees that can also happen to anybody else na hau niho andu ingi taru uria twinake Nairobi ucio no nda yake no ngimwona umuthe no ndera neneha tondu miakena na hati undu ateithitie kadi athondekaga citari iria ciagiriire ni undu wa kuria mbeca mathie ona mucemanio wa NEC utika ndagika 10 no ithuĩ twina mutongoria uretwo Hussein atongoretio ni Mariga andu aria twikarite nao nda tukamera atiri ithuĩ twenda gukorwo twina NEC ina uigiririku mwega na turi andu aria othe mararugama tau twina chairman wa Murang'a Fortune Murang'a Seal Bob Mashari is an advocate na andu aria ingi marathurirwo branch ni andu ethi ta Kiambu marathurira na advocate Meru marathurira ni engineer andu aria maigiririkeire andu aria mena knowledge andu aria mena yani matingi manipulate ni mundu na ni andu mena principle ciao ciate ati matigwitikira kuhuthirwo kuhitukia maundu maria matariho tondu kindu kinene mvio ni mbeca kuri yo undu ngigenda kumenya Bwana Macharia ni uhoro wa twambe tuingire gwitu guku Murima tuonaga hindi ciothe ni gukoretwo na mashabiki makiraramika muno kana tukona magitetia uhoro wa ucaguri kana uhoro wa taranda cia kuma gwitu mwena wa Kirima ukona ni maraigwa ta mararara ku macuthiririo ria timu cirabangwo nyingi cia bururi maritwa magwitu ni maraga muno na ti ati ndigwicira ni tondu tutari na taranda undu cio hamuri madikwaria muno tondu nie ndi wa Nairobi no mucie no mucie kwina taranda kuma Kirima no tariu urehendira timu ta Murang'a Seal yambiriirie dukwina timu iretwo Fortune ya Kirinyaga kwina 3K Ebu timu ira rusi hakuhi kuingira Premier League twina timu ya kuma Central emwe no national wide twina timu ta 5 number 2 Premier League twina andu 3 kwina mundu wa Taranta kwina mundu wa Posta Rangers kwina mundu wa national wide kwina Naivas ina timu iria ta mugwanja si national wide na si premier cirugamiriro ni andu akuma Murima na twina conversation ati no muhaka andu a Murima mokire nao na mahote kuendelea tukirikiria mundu gwitwo Macharia ta njira atiriri tondu ni kiuria kirorio ni kuratuika ati kwendu megutwarwo Dubai no korwo we umwe wa guthie Dubai ni Dubai ni nditwaraga na ndingitwarwo ni Nick urenda gutwara andu Dubai na mbeca icio urenda gutwara nacio Dubai ni mbeca cianyu iria iyite ni twi ya hosting chan ya Africa of Nations aroete haria mbere riu mundu ndagetikire turauga Nick ni nduka iriyo no mweri mugwanja delegates all the are the 47 48 delegates marathurirwo ma branch chairman na ndo premier na ndo national wide div 1 na timu ya iretu musikule pesa kwa Nick turamutwara Rang'ata na ni wega muno reke turikiria hau ni ndu wa uria gukihana na mathaure makihana njokire Bwana Macharia ngatho ni gutuhe ndagika ciake 10 na gukorwo ni ithu haha thiini wa studio riu tuko tukigira kuria mwena wa Naivasha tuko tukimurika uria ligi ya Naivasha Champions League ino ifangagwo ni mundu gwithorango atuko tukimenya uria magukorwo magithaka weekend ino na kuria magikinyeirie ngucire riu ni maigirete ikereka akoti semi final quarter finals haugo niguo maundu maikarite tugutheke kuria Naivasha
turorete riu kuingira finals iria turatarget igakorwo December tariki 15. Game ya ladies ni tugakorwo na FC 105 aria mathakaga NSL, ni tugakorwo na magithaka na St Andrews aria aingiao ni ciana cia cukuru, na game ya first leg yarikire 0-0, koguo iyo ni game itari irakorwo decided no gukorwo ge progress. Gikombe gia conference ni tugakorwo na timu ya Plantech FC aria marawakilisha Viwandani magithaka na timu ya Karioko Wazee. Game yo Plantech ni marikirie kuhota first leg na bao imwe kwa noti, koguo bado ndirakorwo decided. Na game ya Champions League ntugakorwo na Oserian FC magithaka na 11 Stars. Oserian marawakilisha Olkaria Ward na 11 Star makawakilisha Viwandani. First leg Oserian macindire bao 2-1, koguo bado ndirakorwo decided to tugacokaniria mabao, gutire away goal, tugacokaniria aggregate ya bao nigetha tumenye uria go progress. Hii second edition tulikuwa na timu zaidi ya 130 ambazo zimeweza kuhusika. Kwa sasa tuko katika semi finali, tumebakisha timu 4 katika kila kitengo, na tuna matumaini ya kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaweza kumaliza vizuri fika hapo tarehe 15 Disemba, sababu hiyo ndio siku ambayo finali itakuwa. Zile changamoto ambayo naweza sema zimekuwepo, Naivasha tuko na shida ya viwanja. Kwa hivyo tunaomba kwamba at least serikali ingilie kati, angalie viwanja katika sehemu hii ya Naivasha, na pia wale ambao wameweza kuchaguliwa katika sub county level FKF tunawa congratulate, na tunaomba kwamba waweze kushirikiana pamoja na serikali kwa kuhakikisha kwamba tumeinua talanta ya vijana wetu. Nega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ ĩgũkagira kuma kĩharo-inĩ kĩendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo Inooro Rũcinĩ Stadium, kĩrĩa kĩna capacity ya andũ milioni 8 arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Koguo ngĩũka gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ ndũngĩaga ha gũikara. Kiki Wapu nĩ ndamwĩra mwena niona atĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV Live, na tukĩrora maũndũ ma megiĩ ũhoro wa mathako nĩgetha ona igue wĩ shabiki wa mathako wone mathako ũrĩa makoragwo mangĩandĩka andũ aingĩ, mathako ũrĩa mangĩkĩra andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndona watwĩra ũhoro wa ngucanio cia Champions League ya kũrĩa Naivasha, na nĩ ngucanio igucĩrĩirie andũ aingĩ na njĩra nene mũno kũrĩa Naivasha. Ngwĩciria thanks to Inooro TV. Yes. Because ithuĩ tũkorwo na ũigĩrĩki wa kũmũrĩka maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa matũũra-inĩ, na I think this is the second edition. Nĩ kwarĩ na ya mbere yathakirwo mwaka mũthiru na winner akĩinũkia 100,000. Rĩu nĩ cingĩrĩte semi finals na winner akainukia 200,000, na ndakwĩrĩte gũkoragwo na Champions League. Waga gũqualify Champions League ũthiaga gũthaka Conference League, na kwĩna Champions League ya airĩtu na arũme na Conference ya arũme, na mũhotani wa Conference na Champions League mathakaga Super Cup kĩmera kĩerũ. Koguo andũ aya maharagĩria Champions League ĩrĩa ũkwĩri magire ũka Naivasha. Format nĩ ĩrĩa tuonaga Europe, tondũ Naivasha kwĩ ward 8, koguo mwamba guthaka world level iyo ni ta group stages. So number 1 and 2 maqualifyaga Champions League round of 16, number 3 na 4 mathia Conference League. Yes. Ndina ngethi kuma mashinani heja baitagwo Munyaga. Munyaga ni shabiki wa timu itagwo Maradona All Stars ya Korea ya Fai. Arajirie mwacoka hau ri mugeithie Maradona All Stars, na muge Maradona All Stars gutiti bitangihota guku Kenya. Ni hindire no hore nginya Gor Mahia. Ndio tware horo wa uria niki kurathire maundu megiĩ horo wa ngucanio ĩno ya Mashemeji Derby kĩgwathie. Mashemeji Derby yagire gũkorwo ya Sunday, no rĩu ĩkĩrĩndĩrie na nĩ kumana na wagi wa kĩharo, tondũ Nyayo nĩ ĩragĩthondekwo nĩ ũndũ wa CHAN 2025, koguo matirĩ na kĩharo gĩa kũhũthĩra. Ningĩ ngucanio ĩno ya Mashemeji nĩ ĩmwe ĩkoragwo ya mwaki mũno makĩria. Ndigũcira hena ngucanio ya thĩinĩ wa ligi ya bũrũri ĩgucagĩrĩria macambĩki na njĩra nene ũrĩa Mashemeji Derby ĩkoragwo ĩgĩka, koguo rĩu ĩkĩrĩ postponed nginyagia matuko mayo gũgĩũka nĩgetha tutigĩrĩre gwaikara atĩa. No kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa ligi ya NSL tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa timu cia mũcireka. Tũrari horo wa Fortune Sacco FC kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, tũkari horo wa timu ya 3K kuma kũrĩa Embu na ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩka weekend ĩno, na ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũgĩcangarara nĩ amu ona no igua mbona Macharia akiuga timu citũ nĩcigĩrĩtie mũno gũkĩra, koguo turagitanya ona mieke makiria nĩ gũthiĩ na mbere
cia Kabashot. National Super League guku ni kuria Embu Stadium gucanio ni ya last weekend lango gikodi rahitia ici ni clips iria tukoretwo nacio cia Fortune na 3K yes na ndironire ndia ici ari hanjirie Fortune kiria 3K kuria Embu ni erauga ni erainia gutu na mashabiki makaimira ukona kinya kĩrori kihurire no ria iharo ciracoka ikaihura thutha uyu riu ni kuga nginya ni ona irabu ni rathi na mbere na guthondeka kanyamu nigetha onakorwo ni gukiona cia bathi mutige maitiga gukirira muno gitaro gya gatagati no ucio ni ria yaturaga ku ati agikuyu matiendete mubira ri ni iracenjia na njira imwe nene muno na iracenjia through timu ya Fortune Sacco iria tongoretie NSL daici na point 20 igacokwo ni timu ya Nairobi United na 3K inyitirire namba 4 na this Saturday rucio igakorwo igithaka na timu ya Nairobi United iria inyitirire namba 2 so mangikahotana ngucanio iyo ri mahota ukanekora makinyihia mwanya gatagati-ini kao na Nairobi United kuma kindu point daici ni 19 15 mahota kunyihia tu 1 point maybe mekore me namba 3 so desiratiriri tondu twarekiririe cia NSL ri na fixtures ya Premier League ngucanio igutha kwa weekend ino yes ciho kationio ngucanio gukora ligi ya bururi ni gukora gicokereria na thutha Harambee Stars gwikio nja wabitika cia AFCON qualifiers yes mfira ni gucokeria ginya ligi tuone ligi ya bururi na tuone ligi ya kuria ngere tombe tuone ngucanio guthakwo na ndigwenda kuigua ndomiriri cia kwiri rathi na mbere gututumira tugucithoma twarikia kuona mifira ire gukora githakwo ya ligi ya bururi-ini na ligi ya kuria bururi wa Ngeretha tombe tuone cia guku bururi-ini na wakariro no gututwara thini wa ngucanio icio thimo ya ngucanio imwe igokora githakwo Kenya Premier League kana ile tetaga weekend machinani fix na weekend fix machinani ciothe tuone ile fixtures iria cikuo nigetha tucirore in fact icio githinji no tugwetire tondu tariu muthi kwina ngucanio igiri gatagati-ini ga timu ya KCB nirathaka na timu ya FC Talanta thaa 7 na kwina ngucanio ingi ningi gatagati-ini ga timu ya Police igukorwo ikinyitwo geni ni timu ya Kariobangi Sharks na niho tugukwiraga Jacqueline Juma ni egukorwo mutumia wa mbere gukorwo thini wa ngucanio ari ta coach na ngucanio ya keri ntugukorwo na Beldino Demba na akiagikate ari agitongoria imwana cia Kenya Police FC yes na kwina ngucanio icio igire umuthi na rucio kwina City Stars igathaka na Tusker Murang'a Sile thake na Shabana Posta Rangers ithake na Mathare United na he muthigari wa Naivasha witagwo Eric Njogu ni agakorwo agithakithia ngucanio na kwa referee na kwina Mara Sugar aria me namba 2 na mapromotirwo kimera githiru magathaka na Sofapaka muthenya wa Sunday Leopards thake na Gor Mahia no ucio tugire ni mutirie ndugathakwo afu ngucanio mwisho gakorwo gatagati-ini ka Ulinzi Stars na Bidco United uguo niguo kuhana guku bururi-ini kuma ukuri tutware rimugore tutware kuria EPL nigetha tuone icio nigetha tuke tuthome ndumiriri iria twina cio tondu ndiamenya wina ndumiriri cia kuma mashinani kire kuria umite tombe tuone ngucanio cia ligi ya Ngeretha iria igũkorwo igithakwo weekend ino iracokereria thutha nao magithaka ngucanio cia kimabũrũri kuria bũrũri-ini wa Ngeretha timu ni iracokereria tuone rena kuo kuhana ni timu iriko kana ni ngucanio iriko igũkorwo ikimererio mata thini wa weekend ino kuria bũrũri-ini wa Ngeretha tugucihutia hanini hanini na tigue nginya woni waku mwiroreri reke cianjie guthaka nigetha tuone ngucanio iria igũkorwo igithakwo weekend ino tukwambiriria muthenya wa rucio ngucanio ya mbere igakorwo ya thaa 9:30 Chelsea makorwo makinyitwo geni ni Leicester City na Arsenal ndirona thinacara cikirugama makorwo magitungana nau magathaka na Nottingham Forest na Aston Villa makorwo makinyita ugeni Crystal Palace na Bournemouth nao matungane na Brighton Everton magakorwo makigena kuria kwa Brentford magakorwo makigena kuria kwa Everton na andu meto Fulham matungane na Wolves Manchester City makonana na Tottenham Hotspur ire ngucanio cia muthenya wa rucio na ngucanio ndito muno yes Nottingham ni ajetie ligi wega ni ngucanio igokorwo ndito no kuigwa hanini seconds nini muno Arsenal versus Nottingham
Uguo uga nä gakorwo igucanio nditå bearing in mind no å rä a Nottingham Forest mokärä but nä merĩga kå lose game kwĩ Newcastle before to the international break nayo Arsenal ĩgĩcamania na Nottingham Forest ndĩkoretwo ĩna form njega so is a match that as much as I support Arsenal no nyende mahote but ta mwandĩki wa mohoro ũrĩa objective rĩ nĩ ngucanio ĩngĩthiĩ either side hakuna ngucanio ĩngĩ gatagatĩ ka Manchester United na coach mwerũ magĩthaka na Ipswich mũthenya wa Sunday ya mũthenya wa kiumia ngucanio yetereirwo mũno na njĩra nene nĩ mashabiki ya Manchester United magĩtanya Ruben Amorim nĩ ũkorwo agĩtwarithia na mbere rekodi njega ya mũndũ gwĩtwo Ruud van Nistelrooy akĩeherera thutha wa gũkorwo Erik ten Hag akĩonetio nja kana athecithĩtio nja koguo ngucanio ya mbere Erik nĩ gũtheca nja ũnake rakĩrwo onawe kidogo abeweherere hanini no Ruud kidogo Amorim gũikara kahinda kaigana atĩa nugo tugweterera tuone tondu riu no nginya oke ambie kwandikithia moimirira ndaka gutucoke kundu tukuririkana mundu gwitwo Erik ten Hag ka twambe kumisi mundu gwitwo Ruud van Nistelrooy twirirage ati kaba mundu ucio atangirarekereirio koguo ne ngucanio yakoro yetereirwo muno makiria tukigena kuria kwa United ikigena kuria kwa Ipswich Town na matikoretwo makire na kimera kiega ni itaria uria mbere kimera giki koguo hau nitirona no ni marahotire Tottenham so it's in fact kiria hekire Ipswich yanjirie uru tondu yahetwo timu iria ndito a Liverpool, Man City, timu iria ndito but of late nimeriga kunyita Aston Villa draw ya bao 2-2 na nimeriga guthaka nimeriga kwandikithio hotani so of late ni marahotire Tottenham na ni ngucanio ya ligi correct na bao nyingi muno so I think maracamania na Man United riria o marabata also Manchester United ni rabata tondu ni koretwo na form njega rungu rwa Ruud van Nistelrooy ni yandikithirio hotani Champions kuria Europa for the first time tondu ngucanio ithatu cia mbere matiragite no hotani so I think ni timu igire irakorana iria irabata ngathi so ni ngucanio igakorwo ndito na pia ni tura expect kuona Amorim uria agakorwo agika tondu ni coach mwega nturonie nginya akihura Pep Guardiola hands down so we expecting a lot in fact ni ngucanio ira gwiciria agakorwo ikirorwo muno ni undu wa Amorim thengi muno ni undu wa mathore mathiete ri ngumuhe mundu ndeke mwe athome kiria macinana ni ngwambiriria tondu bitika cia kuria Chairman's Prize Golf Tournament kuria Kiambu cia Chairman Thomas Kimari ni gukorwo githina mbere weekend ino athaki golf aingi megukorwo kuria Kiambu Golf Club weekend ino na muthenya wa rucio finals na ndirarikana ni Chairman ni andu ingi ni meyandikithĩtie gwathaka bitika cia golf iyo ingi ni ya mundu gwitwo ni ya bitika ciitagwo riri na bitika cia o mwaka iciria igakorwo finals cia mathako cia Jeremy Damaris iria igakorwo Jeremy Damaris League na finals cia Muranga igakorwo kuria Kahuro December 8 na finals cia Wagi igakorwo December 15 nicio ngucanio cia macinani ciakwa cia macinani ni tukorwo tukirora self sponsored league ya kuria mwena wa Kaimbaga ka Ndutura thaa thita rucio ndu megwitwo Eagles FC magathaka na Blooming Africa thaa 8 cia Dakaso FC matungane na Kaimbaga United na 4 PM Blue City matungane na Young Stars ici ndomiro ni mundu gwitwo Franco wa ka Ndutura no kuria Muranga ri Njoroge ndagike mwe kirabu kia St John Academy magathaka na Kagumo-ini Football Club kiaru-ini gia Gatundu Stadium Mugoiri thaa 9 cia miaraho muthenya wa kiumia ici nacio ni thini wa Pool A County League ya County ya Muranga ici nacio menyithitwo ni mundu gwitwo Valencia wa Kagumo-ini FC aya na ni nderwo hande mugeithie mundu retwo Benson Mwangi ni coach wa kuria timu ya Pipeline Naivasha arauga ndimugeithie muno na ni arenda ati timu yo yake ya Pipeline ri umiethere jazi na ndiko Inoro makoro market Inoro kuria macinani na Peter Mute auga ni arerorera na Margaret wa irimo etaga MC kuria Naivasha tuna Franklin Mashage wa timu ya Fresh Royal Fresh yako ni nyiri ruare kuria mukoro ine tuna Hilda Thuo na uyu ni violence tondu arori ati ni ndingikira jazi ya marafiki ni itari wahe ni ngwikira tari wakarira na hakwi cia timu 10 cia gukuma macinani no nake ni mundu wigwibanga ni arigire kunyonia marima ni gutionia marima orego mubanga ni muonia marima tondu ona cia Kagumo-ini cirio kuo no marafiki hende mahete nguo 2021 no riu nona ni miaka 3 ni gakuru nginya ni kaumire na bahe twagire kugura ona size ri wagire kugura jaje wagire kugura ithe na tikugura wagurire koguo na ya timu icio thiogure to nio mena uritu ndirekira nguo ya ore ni mahe reke turekereria ni kwenda kuigwa cia mwisho weekend yo kwenda Ipswich na Manchester United Chelsea marathaka nao
Chelsea ndona marathaka na niki twariuriora twariganirwo Southampton magathaka na Liverpool iyo ni ya muthenya wa Jumapili na riu macinani nwakiwa ligi ngucanio cikire kundu gutiganite ona kuria Karangatha injini ya ngucanio igakorwo igithi na mbere cia irabu kiumbe akoguo ni ngumenya ni kungakorwo ndi tondu ni ngikiria kidogo Chelsea ni marajiria na Leicester ngucanio ya rucio muthenya rucio tene 3:30 Arsenal Nottingham score No, Nottingham. Nottingham. Waria hita. Ikaturekeria hau. Arsenal Nottingham. Iyo nguria no ithitha. Man City Tottenham. Hau ni mundu tariu ni Man City ndimiendete ndi wa Tottenham hau. No ndona Arsenal ga support Tottenham. You know ha ni interest. Tiate ni interest. Thank you. Ugohoro. Ni ni jokerie erori aitu ngatho ndu wa gutwihokagira mathaa mao every Friday kwanjia thaa 2 nginya thaa 3 na uria tuthiite ri ni mathiite na mbere gutunyitirira wega na ukaigwa nginya mo marauga matirendete mubira no riu ni undu wa uria turachambua ri ni maranjia gutufuata so I think feeding itu ni gigukura na tugikura tukuranie na eroreri aitu ona ni kiumia yukite yes ona ni jeke kamweke kaudi kimacokeria ngatho ni unyitiriri wao na ngiuge ati mawoni mothe na miario kana mawoni ma mundu agiuka haha ta mugeni mugakamenya gocio ni murugamo wa mugeni noti murugamo witu ta session nigetha tutiga maundu matigae gukira hau akoguo ni njokie ngatho ni hinda riu tokorwo hamwe na inyue ni tugutungana guku mtaani guku mtaani tugutungana rucio kwanduka ni waitha fethi akorwo akigarika kuwe iki wewe irutha kidogo no tuli hamwe nao ni ndo Rushine Stadium ndage ndoge striker ndage gwera gutago kumagwo ndio tumana mundu gitwa Festus ni captain na super lady etago mugure wa Karoiro yuma tafarira wendete muno ya bitika iharo tanyita hau na andika hau akaramu andika hau bitika iharo-ini ni ikoragwo Inoro Rushine Stadium na hau ni tugutiria tafarira ya Inoro Rushine muthenya umuthi ego moya kwendetwe na muthenya wa Jumatatu hindi ya tafarira no wendete ya Inoro Rushine gena weekend njega